Mũtumia ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 80 ararĩ gwake mũciĩ ahurũkĩte na nĩho aratharĩkĩirwo nĩ hiti. Arĩ mũgũnda niĩ ngĩcoka rĩ, ndaikara handũ keruru-inĩ mũciĩ gwakwa handũ harĩ kĩgunyĩ, na niĩ ndinamenya kũrĩa ĩraumanire, no kũrĩka no kũrĩka. Tondũ nĩ mũkũrũ ndanahota gwĩteithũra kuma kũrĩ hiti ĩyo, na mbu nĩyo ĩratũmire arĩa maikaraga nake gũka kũmũteithia, na onao marekora hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo na maratigwo makĩhonia nguraro. Hiti rĩ ĩroka yanyumĩrĩra yanyitire guoko gũkũ, na niĩ ndauga mbu no ĩrandĩa, ĩraikĩrio ihiga nĩ nyina wa ngeci, ĩraumĩra hanini na hau nyũmba-inĩ na haha. Na tondũ ndarĩ hinya magũrũ, ndarĩ hinya moko, ĩramũkurumania ĩrambĩrĩria kũmũrĩa. Auga mbu no mũtumia ũmwe ũraũkire aroya kĩhiga agĩthiĩ kũmĩhũra ĩramũcokerera. Mũthuri ũngĩ nake aroka wĩtagwo Mũciri, nayo no ĩramũrũmire. Aikari a itũũra rĩrĩ marauga nyamũ ici ciambĩte kambĩ mũtitũ-inĩ ũrĩ hakuhĩ nao, na thutha wacio kũmatharĩkĩra iracoka o mũtitũ-inĩ ũcio. Rĩu tũroria thirikari, tondũ watho wa mbere wa bũrũri ũyũ nĩ kũgitĩra ene bũrũri, yoe ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ tondũ akorwo gũtirĩ mũndũ ũkũgitĩrwo gũtirĩ na bũrũri. Thĩna wa aikari a kaunti ya Laikipia kũnyamario nĩ nyamũ cia gĩthaka ti hĩndĩ wambĩrĩria, kuona makoretwo magĩkaya mateithĩrĩrio, na ona rĩu no maroria thirikari kũmethera kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.